Nĩtũragĩkĩona pastor ũrĩa aragĩka madoido sarakasi ciake haha ũguo wadakarabadra ũcio nĩokĩra. Mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩũrakĩona maũndũ maya. Very interesting, very interesting. O rĩngĩ mwĩroreri wakwa nĩndĩragĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere o hamwe tũgĩkĩonaga maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ ona nja wa itoka cia bũrũri ũyũ witũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya gĩtĩo mũno nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũkĩrorera maũndũ mamwe marĩa ahunjia na mapasta maitũ magĩkoretwo magĩka thĩinĩ wa makanitha maitũ, na maita maingĩ rĩngĩ no wage gũkorwo ũgĩtĩkania namo. Na koguo mbica ĩno ũrakĩona haha ũguo, rĩrĩ rĩkĩrĩ ithandũkũ rĩkĩrehetwo, rĩrerĩkana nĩ ithandũkũ rĩkiumĩte kũrĩa mocarĩ na rĩgagĩũka gũkũ kanitha-inĩ. Na mũndũ ũyũ ũrakĩona haha ũguo, na ũyũ ũrakĩhingũra ithandũkũ rĩu nĩ pastor, na nĩwe ũgĩkĩreheirwo mwĩrĩ ũyũ na nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo akĩũriũkia. Na koguo ũratũrehera mbica ya atĩ gũkũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ kwĩna kĩimba kĩrathiĩ na mbere gĩkĩrehagwo na nĩgetha gĩtuĩke gĩa gũkĩhoerwo na nĩgetha gĩgĩkĩriũke. So nĩtũragĩkĩona nginya andũ gũkũ ũrĩa magĩkenire nĩ aingĩ mũno nĩ kanitha gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno mwĩroreri wakwa, na othe magĩetereire mbica ĩno. Na mbica ĩno kana video ĩno ndũkĩrĩ mũgeni mũno, na angĩkorwo rĩngĩ ũkĩrĩ mũgeni nĩ mbica ĩrĩga gũ trend mũno ya pastor ũrĩa wathire na mbere agĩkĩriũkagia mũndũ watuĩkĩte wa gũkorwo akĩnina thikũ ithatũ mocarĩ-inĩ. Na nĩ ingĩenda ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩthikĩrĩria nĩgetha ũkĩigue ũrĩa arakiuga. Who is speaking? I'm the brother. You are the brother. Yeah, I'm the brother. And you? I am the landlord. You are the landlord. I'm the landlord. Tũragĩkĩona andũ magĩtarĩria wega, marakiuga nĩ brother yake, He got sick and sick and then he started na ũyũ ũngĩ coughing. arakiuga nĩ landlord wake kũrĩa aragĩikaraga, The doctor said because he's got no papers. na nĩ aragĩtarĩria wega ũrĩa wagĩthire na mbere nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkua. And this is your brother. Yeah, this is my brother. Onake brother yake nĩagũkĩte agĩkĩone akĩriũka. Yeah, So where did you keep the body? the body was on the motion. This body is coming from the mortuary. Na maragĩkiuga mwĩrĩ ũcio ũgĩkiumĩte kũrĩa mocarĩ. Ngũgĩciria mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria wakwa nĩũrakĩonera maũndũ ũrĩa marakĩhanĩka. Ũyũ nĩ mũndũ ũragĩkuĩte kana ũrakĩrĩkana atĩ kana arĩa makĩmũrehete maragĩkiuga atĩ agĩkuire o Friday na akĩninĩte thikũ ithatũ mocarĩ. Twagĩtuĩka wa gũkorwo tũkĩona nginya ũrĩa landlord wake aratarĩria atĩ kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũyũ akue nĩ atĩ kũrĩa athire na mbere akĩtwaragwo nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩamũkĩra ũrigitani, nĩmaregire kũmũrigita tondũ matiarĩ na mbia njiganu nĩgetha atuĩke wa gũkorwo akĩrigitwo, na nĩkĩo gĩacũngĩrĩire mwanake ũyũ agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkua na agĩgĩtwarwo mocarĩ o rĩo. Na koguo ũyũ nĩ mũndũ ũgĩkorwo ũkĩninĩte thikũ ithatũ, na koguo nĩ kuonania nĩ mũndũ ona agĩthiĩte na mbere tũgĩkiugaga atĩ nĩ arathiĩ na mbere agĩbuthaga, tondũ thikũ ithatũ nĩ thikũ nyingĩ mũno mũndũ agĩkuĩte. Na rĩu andũ aya othe makĩrigicĩirie haha na nĩgetha matuĩke wa gũkorwo makĩona ciama cia mũhunjia ũyũ wao, na kana mũhunjia ũyũ wao kana pastor ũyũ aragĩkĩenda agĩkĩriũkie mwanake ũyũ na nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩgĩcoka muoyo rĩngĩ. Na nĩ ũgũkĩona mwĩroreri wakwa mwanake ũyũ
onawe ũkĩonaga ngwenda ũmĩrorere wega tondũ nĩaroneka ti mũndũ wĩkĩrĩ mũkuo, nĩarakĩoneka no arakĩhihia, nĩũrakĩona ũrĩa arakĩgeria gũkĩhinga kanua, nĩara struggle mũno gũikaria kanua ũndũ ũmwe no ndaragĩkĩhota, ngwĩciria nĩũrakĩona wega kana agĩkorwo nĩagĩkĩriũkirio gabere. Nĩtũragĩkĩona pastor ũrĩa aragĩka mandoido sarakasi ciake ũguo wadakarabadra ũcio nĩokĩra. Mwĩroreri wakwa ngwĩciria nĩũrakĩona maũndũ maya. Very interesting, very interesting. Na nĩũrakĩona nyũmba na arata nĩmagĩtuĩkĩte gũkorwo magĩkuhĩrĩria na nĩgetha magĩkorwo makĩona mwana wao na mũrata wao akĩriũkio, na koguo makaremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori mao ma gĩkeno, na nĩũgũkĩona ũrĩa matuĩkĩte gũkorwo magĩkena ũguo nginya magakĩrĩraga. Na mwanake ũyũ nĩngũkĩona nĩ mwanake mũnini mũno, na nĩagĩtuĩka wa gũkorwo akĩrutwo thĩinĩ wa ithandũkũ, pastor agĩkiuga akĩrutwo thĩinĩ wa ithandũkũ. Nĩwe ũcio o rĩu ariũkio nĩambia gũtembea, ona matingĩmũkua, pastor arenda atuĩke wa gũkorwo akĩtwara na magũrũ make nĩgetha andũ metĩkie atĩ mwanake ũyũ akĩrĩ mũriũku. Na ngwĩciria nĩũragĩkĩona kanua gatirĩ karakĩriũka wega mwĩroreri wakwa, nĩũrakĩona ũrĩa agĩtuĩkire stranded, nĩũrakĩona ũrĩa akĩrorire igũrũ, ngwĩciria arakĩrigwo gũkũ nĩkũ, ndiagĩtigĩrire itanakua ndiatigĩrire ndĩ gũkũ. Nao andũ gũkũ magĩtuĩkire gũkorwo magĩkena, nĩũrakĩona ũrĩa marũgarũgire kũu na nyĩmbo cia gĩkeno na cia ndũhio nĩũndũ wa gĩko kĩu. Nake mwanake ũyũ nĩũrakĩona na thuti yake wa white, ngwĩciria maigĩte makĩmwĩkĩre thuti ya white nginya gloves cia white, kila kĩndũ matanakĩmũthika. Nĩũgũkĩona ũrĩa agĩtuĩkire stranded, arakĩrigwo gũkũ nĩkũ gĩkĩrehirwo na nĩkĩ ndoka gwĩka gũkũ. Marenda gũtuonithia atĩ rĩu mwanake ũyũ hatirĩ ũndũ aramenya. Na mũthikĩrĩria wakwa, tũtanagĩthiĩ na mbere, nĩingĩenda gũgĩkũria ũgĩthiĩ na mbere ũgĩ subscribe-agi, nĩingĩenda gũkũria ũgĩthiĩ na mbere ũgĩ-share-aga, at least share kwa watu kadhaa hivyo, angalau waweze kuweza kujionea mambo ambavyo yanavyoenda hapa, na nĩgetha matuĩke wa gũkorwo makĩelewa ahunjia aitũ arĩa maragĩtuĩka gũkorwo magĩtũhunjĩria thikũ ici. Andũ nĩ aingĩ mũno gũkũ, andũ nĩ aingĩ nginya aingĩ makĩrĩ na bendera marakĩoya igũrũ, angĩ nĩo no ndũhiũ gũkũ na ngemi, nĩ ũndũ wa gĩko gĩkĩ kĩa mwanake ũyũ gũkorwo agĩkĩriũkio. Nĩtũragĩkĩonera wega, na ona Mũgĩthweri agĩkiuga atĩ mwenye macho haambiwi tazama, wewe unatazama mwenyewe, na unaona jinsi mambo yanavyoenda hapa hivi, ya kwamba huyu kijana ameweza kufufuliwa ili huyu pastor aweze kuonyesha ya kwamba yeye akona nguvu pia za kuwafufua wafu. Na koguo mwĩroreri wakwa, nĩũrona andũ gũkũ ũrĩa makĩrũhirie, nĩũrakĩona nginya ithandũkũ nĩrĩatuĩka rĩa gũkorwo rĩkĩrehwo haha mbere, na nĩũkuona mwanake ta ũyũ ũrĩa akenire, ararũgarũga gũkũ kanitha agĩkaga coma, nĩũndũ wa pastor wao gwĩka kĩũndũ kĩega mũno gĩa gũkorwo agĩkĩriũkania. Nĩngwĩciria nĩũrona maũndũ maya mothe, ũrĩa gũkũ kũrũhirio, ũrĩa ũndũ gũkũ makenire, wanashangilia kushangilia, wanasema ya kwamba pastor wao amefanya jambo ambalo ni la kushangaza ulimwengu wote. Na nĩkĩo ũndũ ũyũ nĩwathire na mbere ũgĩ-trend mũno, na nĩkĩo ndĩrakĩenda tũkĩrorere hanini, na nĩgetha tũgĩkĩone ma-pastor aitũ kũrĩa maragĩtũkinyia. Ngwĩciria no ũgĩtakanie naniĩ atĩ ti ahunjia othe wonaga magĩkĩhunjĩria kana magĩkĩhunjia makĩrĩ na nia ya gũtwara mũciĩ wa igũrũ
kana gũkũrĩithia nĩgetha ũtuĩke wa gũkorwo ũgĩkũra kĩroho. No nĩ tũrakĩona atĩ mapasta aingĩ maratuĩka wa gũkorwo makĩhang'ĩra nda ciao, marahang'ĩra nda ciao o enyewe, tondũ thutha wa maũndũ maya mothe mwĩroreri wakwa, nĩ atĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe gĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ gĩa kanitha ũyũ, na mĩhothi yothe rĩu nĩ marĩtuĩka wa gũkorwo makĩrehe gũkũ, na nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ wa gũkorwo pastor ũyũ akĩriũkania, rĩu nĩ atuĩkĩte wa gũkorwo akĩ-gain wafuasi aingĩ mũno, acirika rĩu nĩ atuĩkire wa gũkorwo akĩgĩa na aingĩ mũno, na koguo ona tithe ĩgagĩtuĩka wa gũkorwo ĩkĩongerereka. Nĩ ũgũkĩona mwanake wanyu haha ũguo ũrĩa atuĩkire wa gũkorwo agĩcũgacũgio, ndarĩ aretĩkia, ona kanua gatikĩrĩ karakĩriũka wega, maitho nĩ akĩhingũririe, nĩ tũrakĩona ahana ta mũndũ ũrarĩa kĩndũ, na ithandũkũ rĩgĩkinyirio haha tene ona mbere yake. Na rĩu o tũgĩthiaga na mbere tũkĩroragĩra na tũkĩonaga maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere makĩhanĩkaga, ngĩgũtaragĩria wega, kamũiria mwanake agĩkĩheo tũmaĩ agĩkunde, ona maĩ mo menyewe ndarahota kũmeria, no rĩu pastor wake nĩ agĩkiuga tondũ maĩ ndũrakĩhota gũkũmeria, reke ngĩgũitĩrĩrie handũ ha gũgĩtinda tũkĩbicana haha na gũkĩnyua maĩ. Mwanake ndakĩrĩ aragĩtĩkia, nĩ ũgũkĩona ũguo. Mbica ĩno mwĩroreri wakwa, ndigĩkĩũĩ woni waku, na niĩ ingĩkĩenda na ngĩgĩkũrie ũthiĩ na mbere ũgĩkomentagia hau ũguo, na nĩgetha ũgĩtwĩre woni waku nĩ ũrĩkũ kũrĩ ũndũ ũyũ wĩgĩmainie na mbica ĩno ya mũhunjia ũyũ wathire na mbere agĩtrendagi mũno thĩinĩ wa nenda ciothe cia ũkinyanĩria thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ona ti bũrũri ũmwe. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire wa gũkorwo akĩrehe ũndũ ũyũ, nĩ matuĩkire wa gũkorwo makiuga atĩ mwanake ũyũ nĩ atwarĩtwo thĩinĩ wa mocarĩ fulani, na agĩthiĩ na mbere agĩkĩninaga thikũ ithatũ kũu, na gũthũkia mũno magĩtuĩka wa gũkorwo makĩgweta mocarĩ ĩyo nĩ ĩrĩkũ, no o thutha wa ũhoro mocarĩ ĩyo nĩ yaumĩririe na ĩgĩtuĩka ya gũkĩregana na ũhoro ũcio, na mocarĩ ĩyo yetagwo Kings and Queens Referral Mortuary. So nĩ matuĩkire wa gũkorwo makĩyumĩria na magĩkiugaga atĩ ũyũ mwanake ndakoretwo akĩrĩ kũu, ũrĩa wagĩtuĩkaga atĩ aigĩtwo mocarĩ-inĩ ĩyo, na magĩtuĩka wa gũkorwo makiuga nĩ magũgĩkinyũkĩria pastor ũcio ikinya, nĩ ũndũ wa gũkĩmathũkĩria wĩra wao, na ũndũ wa gũkĩgweta ũndũ ũcio wa kũriũkia mũndũ na kuga atĩ matuĩkire wa gũkorwo makĩruta mwĩrĩ thĩinĩ wa mocarĩ yao. Na andũ gũkũ ũguo no praise, no gũ praise mara praise, no gũgĩthathaiya maragĩthathaiya Mũrungu nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ ũguo, na koguo ona handũ ha ngumo na ũgoci cigĩgĩthiĩ gũkĩrĩ Jehova na Ngai ũrĩa wĩkĩrĩũkanagia, nĩ tũrakĩona ngumo na ũgoci ciothe ciragĩthiĩ gũkĩrĩ pastor ũyũ, na tondũ nĩ tũragĩkĩona andũ ũrĩa gũkũ magĩthire na mbere magĩkenaga nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩkĩhanĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Na ngĩkũririkania wega mwĩroreri wakwa, gũkũ ti bũrũri witũ wa Kenya, gũkũ nĩ nja wa bũrũri, na nĩ bũrũri ũmwe nĩ ngwĩciria nĩ ũkĩũĩ maũndũ maya. Ĩno nĩ video yathiĩte na mbere ĩgĩtrendagi mũno thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria, na ngwĩciria andũ aingĩ nĩ makĩmĩonire, na angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ wakĩmĩona, na nokĩo ngĩkĩrĩ haha nĩgetha tũtuĩke wa gũkorwo tũgĩkĩmĩrora wega, tondũ pastor ũyũ atuĩkire wa gũkorwo akĩreherwo mũndũ kuma mocarĩ aninĩte thikũ ithatũ, na twatuĩka wa gũkorwo tũkĩigua wĩira kuma kwĩ landlord na brother ya mwanake ũyũ, na koguo mwanake ũyũ nĩ mũndũ ũragĩtuĩka agũkuĩte biũ. Tũragĩkĩona
nginya kamzaya ũguo ũrĩa gakenete, na nĩkambia kũruta onako wĩira gakĩcokagĩria pastor ngatho nĩũndũ wa maũndũ macio mothe. Gũkũ mawĩira nĩ maingĩ mũno ma ũrĩa pastor agĩthiĩte na mbere agĩkĩriũkanagia, na niĩ ndeto ĩno ndikĩũĩ ũkũmĩona atĩa. Reke twaranĩrie nawe mwĩroreri wakwa, na nĩgetha ũkĩnjĩre mbica ĩno we ũramĩoya atĩa, ona kana ũrakĩmĩkua atĩa. Ũyũ mwanake akĩrehirwo haha ariũkio, na nĩtũragĩkĩona atĩ nĩariũkirio. Nao andũ gũkũ no gũcangiria, gũkũ no kũrũhia, gũkũ no kũgoca, gũkũ no gũthathaiya maragĩthathaiya, andũ gũkũ makenire gũkena, na andũ gũkũ no gũ praise mara praise mũhunjia wao nĩũndũ wa gĩko kĩrĩa atuĩkĩte wa gũkorwo agĩka. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere tũkĩroraga na nĩgetha tuone mwanake ũyũ arĩrigĩrĩria kũ thutha wa ũhoro. Ĩnĩ tondũ kũrĩ kũndũ agĩkĩrigĩrĩria kana kũrĩgĩthiĩ atĩa thutha wa ũhoro. Nĩakĩriũkirio na thaa ici ũguo andũ no gũkena marakena na gũkenererũka nĩũndũ wa ũndũ ũyũ ũtuĩkĩte wa gũkorwo ũgĩkĩhanĩka thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Na koguo ndagĩka ici ciothe nĩ cia pastor ũyũ gũkĩrahĩra ũrĩa atuĩkĩte wa gũkorwo agĩka, agakĩrahĩra gũkorwo agĩkĩriũkia mũndũ. Na nĩtũgũkĩona very soon mwanake witũ haha ũguo akĩrĩa irio, akĩreherwo kĩrũma, kahinda gatarĩ cĩhĩ, kahinda gatarĩ kũraihu, nĩtũkuona akĩreherwo kĩrũma, na nĩkĩo kĩu nĩareherwo kĩrũma. Ndiũĩ kana nĩ mboco na mũcere, kana nĩ mũcere na nyama, kana nĩ ndũ, no nĩ atĩ mũndũ ũkiuma mũkuũ nake nĩagĩkĩambia gũkĩrĩa wega. Gwĩciria nĩ script yagĩthondeketwo wega, no kwĩna maũndũ maingĩ mũno marahanĩka na tũrakĩmona o haha ũguo, maratũma tũmenye ĩno yakĩrĩ script, ĩno wakĩrĩ ũndũ wakĩrĩ mũbange. Na rĩu nĩtwakĩona akĩheo irio, rĩu reke tuone akĩgĩa hinya nginya wa gũkorwo akĩrũgarũga, tondũ gũkũ rĩu akũrũgarũga ta ndegwa ndũi. After kũrũma tũirio tũu nĩakĩgĩa ona energy o rĩo, rĩu nũgũ ũcio nĩokĩra na rĩu ngwĩciria agĩtigĩtio kũrũgarũga na nĩgetha magĩthiĩ na mbere makĩgocaga hamwe. Nĩũgũkĩmuona, nĩũkuona andũ ũrĩa makĩrũhirie gũkũ, nĩũkuona andũ ũrĩa magĩkenire, nake nĩakĩgĩa hinya nĩũndũ wa gũkĩrũma tũirio tũu, rĩu no ahote kũrũgarũga. Huyu mzee wetu ameweza kurukaruka, ndio huyo, nĩwe ũcio nĩambia kũrũgarũga, nĩambia kũrũgarũga onake rĩu, na nĩgetha atuĩke wa gũkorwo agĩtĩkia ti itherũ biũ akĩrĩ mũriũku. Na koguo mũndũ rĩu nĩacokereirie hinya wake biũ, nĩgũkorwo rĩu nĩwe ũcio rĩu nginya ndaranyitĩrĩrwo, na aragĩteng'era akĩrĩ wika kanitha-inĩ, agagĩteng'era kona ĩno na agagĩteng'era kona ĩrĩa ĩngĩ. O kahinda gatarĩ cĩhĩ mwĩroreri wakwa, rĩu nĩtũgũkĩona agĩkĩrĩa irio after gũteng'era ũguo, akĩreherwo irio na nĩgetha agĩtuĩke wa gũkorwo agĩkĩrĩa. Rĩu nginya nĩtũkuona ti kũheo agũkĩheo irio, tũgũkĩona rĩu akĩhe. Nũgũ ũcio nĩagĩikara thĩ, nũgũ ũcio nĩakĩreherwo irio. Rĩu nĩtũrakĩona atĩ rĩu nĩwe ũrehe irio. Mũndũ ũkiuma mũkuũ na rĩu akĩriũka na rĩu athiĩ, rĩu nũgũ ũcio after kũrũgarũga, rĩu nĩtũrakĩona ũrĩa arakĩrĩa wega kahora, wakĩaga gwĩtĩkia kana hihi gũkũ nokuo, kana akĩrigwo gũkũ nĩkũ, tũrakĩona nĩakĩrĩire biũ. Na koguo mwĩroreri wakwa, angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ ũragĩ subscribe tũkĩrĩkĩrĩria, no ngĩgĩkũrie ũgĩthiĩ na mbere ũgĩ subscribe na angĩgĩkorwo ndũkĩrĩ ũrakĩhutia notification bell na ũtuĩke wa gũthiĩ na mbere ũkĩmĩhutagia, na nĩgetha ndeto nyingĩ njega cituĩke cia gũkorwo cigĩgũkinyĩria, na ngĩgĩcokia ngatho nyingĩ cia mwanya nĩũndũ wa ũguo mũtuĩkĩte wa gũkorwo mũkĩnyonia wendo na njĩra ĩyo ya kũnginyĩria
subscribers 1000 na riu ndi karugendo-ini ka gukinyia subscribers 5000 ngwiciria karugendo-ini kamwe na no nguthi na mbere gigicokagia ngatho na ngiugaga ti theru inyue mukiri andu a bata na koguo o nginya riria ringi tugagituika gukorwo tukionana ringi no ngikiuge mugitigwo na wega. Shalom, shalom, shalom.